otoreka okuigu cho muthiro cia gutuigana na utoe mehia maitu otoithi tuhagira matuhagia atuatoe magirio-ini utoneke otonokagia uruini yodo thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Yesu nyongerera wĩtĩkio, Yesu nyongerera wĩtĩkio, Yesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, wĩra-inĩ waku na niĩ wĩtĩkio, tuhoe. Lakini kabla tuombe, tutakiri imani ya mitume. Tukubura uria twitikitie ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mume mwathani witũ waciarirwo nĩ mĩtitũ wetagwo Mariamu wakũrĩrĩ hune na Roho Mũtheru agĩkunanĩrwo Pilato agĩmwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩarũka akĩuma kũrĩa kuo akĩhaica igũrũ no oneka nĩ guoko kwa ũrĩo kwa Ngai nene hinya wothe no akauma kũu oke acirithie arĩa mamoĩ kwĩte mũkatha mũgathoriko ũguo wothe wana wa ndarĩ thuru na kũhũrĩka kwa mehia na kũmoyũka wa mĩĩrĩ na kũmoyo ũtagathira. Amen. Amen. Good God. Rekei tuhoe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako tukikuabudu na kukusifu zaidi kwa ajili ya hawa watoto wetu ambao ni baraka kutoka kwako. Mwathani, kiugo gĩaku twĩraga ciana nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai, nĩ ngerenwa kuma kũrĩ we. Tuomba ya kwamba ukaendelea kuwabariki kila mmoja wao, wale ambao ni wachanga zaidi, wale ambao wanaenda shule, wote Bwana neema yako ikawa juu yao. Wanapokuwa uwalinde, uwapatie afya nzuri. Wanapokuwa Bwana ukawapatia maarifa na nidhamu, na hata ukawafanya waweze kufaulu katika masomo yao. Tukushukuru kwa kila mmoja wao, hata familia zao tuwaziombea. Ubariki wazazi wao, ubariki wale ambao ni walezi, na hata wale wanaowasaidia kule nyumbani kama wafanyikazi pia na wao wakaweza kubarikiwa na ili wawasaidie vyema. Tuombea walimu wa hawa watoto shuleni kwamba neema yako itawatosha pia na wao, na hata wale ambao wanawafundisha hapa kanisani Bwana baraka zako zikawa juu yao. Tukikumbuka hawa Bwana, tuomba watoto kwa sababu ya watoto wengine, hata wengine wako miongoni mwetu ambao ni wagonjwa, ambao wana mahitaji mbalimbali, ukawakumbuka na kuwanyoshea mkono wako. Pia Bwana tuombea familia zao, ukabariki wazazi na walezi kazi za mikono yao, na nigetha Mwathani aciaria aya mareraga ciana ici matikage irio cia kumahe, matikage school fees, matikage kindu giothe kiega kiria ciana ici irenda, na makiria tukahoya ona mĩciĩ ihũrĩtwo nĩ thayũ na ũiguano nigetha ciana ici irerwo wega. Mwathani mwega, tunajua kwamba miongoni mwetu tuna wanafunzi ambao wako katika shule ya bweni, ambao wanalala shuleni na hawaendi nyumbani kila wakati, wako mbali na wazazi wao. Tuombea neema ya kutosha kwamba wakati ambao wako mbali na wazazi hawa walio hapa na wengine wetu wako mashuleni mbalimbali, neema yako ikawafikia na wakawa na salama, wakawa na amani, na nguvu zako zikawahifadhi kila wakati. Bwana bariki hawa watoto wetu. Nasi sote tunajua kwamba kwa neema yako neno lako linatukumbusha
kwamba kwa kumwamini Yesu Kristo tumefanyika wana wako. Koguo Ngai nĩ tũrerehe harĩ we ithuothe tũkĩmenyaga atĩ twĩ twana twaku nawe ũrĩ ithe witũ. Ririkana ciana ciothe cia thĩ yothe hamwe na ithuothe nĩgetha tũrathimĩke. Ngai mwega gatagatĩ gaitũ kwĩna mwana ũkuĩtwo nda-inĩ ya nyina, twamũhoera harĩa arĩ akũre wega, na hĩndĩ nake ya gũciarwo yakinya agoka wega thĩ ĩno, ũmenyere mwana ũcio na ũmenyere mũciari nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ona gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai no gũkorwo kwĩna famĩlĩ ĩragũthaitha nĩgetha ũmaririkane ũmahe mwana, ona no tũkwenda kũmahoera. Ririkana ciana cia ndigwa, ririkana ciana cia ngoriai, ririkana ciana cia thĩ yothe ona kũrĩa kwĩna mbara. Nĩ tũrona kũrĩa Middle East gũkĩhũrwo na nduthũki, na kwĩna ciana cirakuĩra kũu ona iratigwo nĩ aciari. Ũkĩririkana na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ twana tũtũ twitũ, ririkana ona acio me kũraihu makĩria. Ngai wĩguũranĩrie gwĩ ciana citũ ciothe, na nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Mungu abariki. You may have your seat. Wenye wanaenda class waende, wenye wanaketi waketi. Wana youth ni wakati wenu. This time for the youth. Jega yako oya reria jaragya nagai. Youth twaragira mafataro makwa mothe eria rothe enak ha nyanyamaro ragagoro kahatoro mathenaine geterera uhonokia ikojega yako ya radimaga goro yakwa uthamaki mwenye hinya igu wagakikudhaia. Tuombe. Ngai mwega na mũtugi, tũkwenda kũhoera andũ aya ethĩ. Kiugo gĩaku kiugaga atĩ marandĩkĩrwo tondũ mena hinya. Reke hinya ũyũ wao ũngĩkũgocithia, reke hinya ũyũ wao Ngai mangĩũtũmĩra nĩgetha meke maũndũ marĩa ma ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku, ona maũndũ marĩa mangĩmatwara wega, ona mamakinyie kũrĩ we Ngai, ona mamakinyie ũrĩa we wendaga maikare. Nĩ twahoya ũgitĩri na ũmenyereri wa andũ aya ethĩ, marĩ anake marĩ airĩtu, nĩgetha Ngai matigatũmĩre hinya ũrĩa menaguo gwĩthũkia kana gũthũkia andũ arĩa angĩ na gwĩka maũndũ marĩa matakũgocithagia. Matongorie njĩra-inĩ ciaku. No kiugo gĩaku no gĩtũririkanagia atĩ anake na airĩtu no moragwo nĩ hinya. Gatagatĩ-inĩ kao Ngai no gũkorwo kũrĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aragerera. Akorwo nĩ hinya nĩ gwĩtigĩra rũciũ rwake rũgakorwo ruhana atĩa. Akorwo nĩ hinya nĩ magerio marĩa arona na maũndũ maingĩ manene. Twahoya Mwathani maigue kiugo gĩaku kĩrĩa kiugaga, no arĩa metagĩrĩra Jehova nĩ merũhagĩrio hinya. Ĩtĩkĩra Ngai gũtũma ngoro ciao ikũmenye, wĩguũranĩrie na kũrĩ o na njĩra ya magegania, ya kwamba watakujua, makũmenye na mamenye mũrũguo Jesũ Kristo. Thengio Ngai nĩ tondũ wa anake aya ona airĩtu aya arĩa ahonoku. Reke magĩtaũkwo ũhoro wa Kristo mũno makĩria, ona mamenye atĩ nĩwe hinya wao. Na kũngĩkorwo kũrĩ ũmwe wao ũtahonokete na agakũmenya, wĩguũranĩrie na kũrĩ we Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha akũmenye kũna ona ahote gũgũtungatĩra. Jehova Ngai nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa arĩa marathoma marĩ cukuru. Ngai maririkane, ũmahe kũgacĩra, ũmahe maũndũ marĩa mega mothe mendagwo nĩ arutwo. Nĩ kũrĩ angĩ marĩkĩtie gĩthomo na nĩ maretha wĩra, aya me haha ona angĩ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ twahoya kĩrathimo kĩa wĩra, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩathanĩte. Nĩ kũrĩ angĩ marĩ na mawĩra Ngai mwega, arĩa marĩ wĩra-inĩ twahoya kĩrathimo kĩa mwanya, ya kwamba utabariki kazi ya mikono yao na wataweza kunawiri katika maisha, wataweza kujinufaisha na wataweza kukutukuza maisha yao yanaposimama vizuri. Jehova Ngai ũtũraga muoyo, nĩ tũkũririkana ayuthi aingĩ marĩ thĩinĩ wa thĩ,
mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia, ona ingĩ nĩ ciana citũ ithuĩ ene mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia, makohwo nĩ mawaganu maingĩ na nduma ya shaitani ona ũmũ wa ngoro. Jehova Ngai, twarora aya me mbere yaku tugakwĩra nĩ thengio, na kũngĩkorwo kwĩna ũmwe wao ũragerera maũndũ ta macio nake ũmũhonokie. No tũkaririkana angĩ aitũ marĩ na kũu nja, na kũrĩ o mũciari wĩ gũkũ ũroria, what if only narĩ korwo my son, narĩ korwo my daughter arũgamĩte kanitha-inĩ hamwe naya. Igua ihoya na kĩrĩro kĩa mũciari ta ũcio. Jehova Ngai, nĩ kũrĩ amwe marĩ haha, they are in relationships, twahoya ndũgũ ciao ciothe nĩ igũkũrehera ũgoci, kana nĩ ndũgũ ciao na arata ao, kana nĩ ndũgũ ciao na endwa ao. Jehova Ngai, nĩ twahoya relationships that are glorifying to you, relationships that will lead to stability in life. Na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ twahoera families ciao, Jehova, ĩtĩkĩra kũmarũgamia wega thĩinĩ wa mĩciĩ yao ona kũmeka wega. No tũĩ nĩ kũrĩ ayuthi aitũ marĩ aciari mena twana, Mwathani mateithie kũrera twana twao wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Na ithuĩ ta kanitha, continue teaching us, thiĩ na mbere na gũtũruta ũrĩa tũngĩteithia ayuthi aitũ, ona ũrĩa tũngĩmatungatĩra wega, nĩgetha kanitha waku ũkũre, ona rĩu matungate ihinda rĩrĩ, ona thutha-inĩ makorwo nĩo mbeũ ya ũtungata wa kanitha waku. Gĩ tũrathime na ũrathime ayuthi aitũ, ũrathime families ciao, aciari ao na arĩa maciaranĩirwo nao, ona mabataro mao mothe nĩ ũmoĩ. Meet with them at their points of need. We pray for your protection, we pray for your blessing upon our youth, and this is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. The Lord bless you and the Lord do you good. So kuna familia moja ambao tutaomba pamoja na wao, ni from Mutugi district. Caroline and your family. Oh, kaito die tumugathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano waku wa kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithuĩ twetwo family ya Caroline twoka nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho na nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Kanitha ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Ngarĩ, ndĩ mũrũ wa nyina na Caroline, na nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa PCA Karatina. Ndamũgeithia mũrĩega. Niĩ nani njĩtagwo Kĩnyua wa Ngarĩ, nĩ njũkĩte nĩ ũndũ wa Karo, nĩ mũirĩtu wakwa. Gũkũrathimwo hamwe. Asanteni. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Nancy Njoki wa Njogu, ndĩ mũhonoku, nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ, na niĩ ngatua itua rĩa kũmũtũũrĩra nĩgetha ndũranie nake. Na nĩ andungatĩire, kanjikũrũkia mĩikũrũko na akanyambatia mĩambato, na ndĩrandigua kũmũgoca ona ngaigua kũmũtũũrĩra. Nyumĩte Gatondo, Kagotha PCA Church, Gatondo Parish. Tũrehete Wairimũ na Wairimũ ndĩ anti wake. Bwana asifiwe kanisa. Rĩĩtwa nĩ Esther Wambui wa Maina. Jesu nĩ Mwathani, nĩahonoketie ngoro yakwa. Ngaigua gũkena nĩ Ngai tondũ nĩ atwaranĩte nani na akanjĩka wega. Ona gũkinya ihinda rĩrĩ agatũrehe tũkarũgama gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũrauga nĩ Ebeneza. Wairimũ mami wao nĩ cousin yakwa, na nĩkĩo tũkire gũkũ. Twĩna mwarĩ wa ithe witũ tumĩte kũu parish ya Gatondo, mũciĩ wĩtagwo wa Kagotha Parish, na Mwathani no mwega nĩ atũrathimĩte twĩ kũu. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa majina naitwa Ann Munene na nimeokoka na mpenda Bwana, na Caroline is my friend. Thank you. Mtapenduka upande huu na mwashoka Kagotha mũngeithĩrie Elder Barton. Tũkũrũgama kanitha nĩgetha tũhoe hamwe na family. Rekei tũhoe.
Mwathani we oturaga muoyo. Caroline wa Irimũ nĩonete arĩ wega arehe family ĩno ya Kenyua gũkũ nigetha hamwe ta family ona ukamahe another family member mũrata wao. Jehova Ngai nĩmonete ũtugi waku na ũtana waku igũrũ wa mĩtũrĩre yao. Hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo gwĩgũtenderũ mũno ũgĩtuĩka ngathe yao. Hĩndĩ ĩrĩa mĩkuru yarĩ mĩriku mũno ũgĩtuĩka we nĩwe ũkũmambatia. Ona hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai nduma yatumanĩte ũgĩtuĩka ũtheri wao. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũtheri ũramarĩire mũno nĩ ũragiririo macine, ũratuĩka gĩkeno kĩao na ũratuĩka thayũ wao. Marora thutha kũrĩa maumĩte marauga nĩ Ngai mũtheri. Marora harĩa marĩ marauga nĩ Ngai mũtheri. Ona macũthĩrĩria kũrĩa marathiĩ makamenya nowe Ngai. Na kwoguo nĩkĩo matithĩtie makoya kanya gaka magoka nyũmba yaku kuga nĩ wega. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonania. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gĩthomo. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa wĩra. Thengiũ Jehova nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Thengiũ Mwathani nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ marĩa wĩkĩire family ĩno matingĩtarĩka. Just want to praise you. Tukwenda gũkũgoca na gũgũtĩĩa na gũkwambararia tondũ ũrĩa ũmekĩte. Na magĩthengerera kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai mokĩte na kĩheo na mũhothi wa ngatho. Nĩngwenda gwathĩrĩra kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao njiarwa na njiarwa. Mwathani rathima aciari aya me haha. Jehova Ngai rathima mwana wothe wĩ haha Ngai wa kĩrĩkanĩro. Rathima kĩhiko gĩothe kĩrũgamĩrĩirwo haha Jehova. Rathima wĩra wothe ũrũgamĩrĩirwo haha Mwathani mũtũra muoyo. Nĩndathĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ igũrũ wa family ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndathĩrĩra ũiguano na thayũ thĩinĩ wa family ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ĩtĩkĩra kũmahe mũtũrĩre mũraihu ũtarĩ wa gũthĩnĩka. Mahe mũtũrĩre mũraihu wa gĩkeno na wa ũiguano Jehova. Ndukanetĩkĩre mũcukani aingĩrĩre family ĩno arehe nyamũkano. Kũrĩa kwĩna nyamũkano nĩndathĩrĩra ũhoro wa reconciliation. Jehova Ngai ũtũraga muoyo mahe thayũ na wendani. Ũkĩrathima gakundi gaka ke haha nĩtũĩ family ĩno nĩ nene na kũrĩ andũ angĩ me kũndũ na kũndũ. May your blessing be upon them, O Lord. Ĩtĩkĩra kũmeka wega. Ũkĩrathima family ĩno nĩtũkwenda gwaria a special blessing igũrũ wa Karo. Jehova ĩtĩkĩra kũmũrathima hamwe na mũtũrĩre wake na maũndũ make mothe. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro ma ngoro yake Ngai mwega. Na ũgĩbatara na ũgĩcemania na kũbatara gwake ũrathime family ĩno yao yothe. Rĩu Mwathani nĩmokĩte harĩ we mena kĩheo kĩa ngatho. Kĩamũkĩre Jehova makĩria ũkĩnyitithania na igongona rĩa Jesu Kristo. Na nĩgetha maũndũ marĩa mothe maumanaga na igongona rĩa Jesu matuĩke nĩ ma family ĩno. Jehova Ngai rathima maciaro ma nda marĩa me haha. Na mbere na kũmeka wega. Mahingũrĩre mĩrango ĩrĩa mĩega. Mahingĩre mĩrango ĩrĩa mĩũru. Mehererie kĩrumi gĩothe kĩanario nĩ andũ arĩa me muoyo kana arĩa makuĩte. Wathĩrĩre kĩrathimo gĩaku tondũ kiugo gĩaku nĩ kiugĩte arĩa arathime gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. So I speak the blessings of God upon this family. Aya nĩ arathime na matingĩrumĩka. Meke wega Ngai. Ũkĩrathima family ĩno. Ona ithuĩ othe twĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩ tumĩte thĩinĩ wa families. We pray for the family unity in this church, oh God. Mwathani rathima families iria ciothe cirepresentetwo gũkũ. Nĩtwahoya kũrũgama kwa mĩciĩ. Nĩtwahoya mawĩra marũgame Ngai. Nĩtwahoya atĩ ithima cia ngatho nĩ igũtuthũka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tondũ nĩ ũgwĩka wega Mwathani mwega na mũtũra muoyo. Kĩamũkĩre family ĩno yoka kũrĩ we nakĩo kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha kĩhurũke igũrũ rĩao. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Elder Masharia. Thank you. God bless you. Thank you. Ngai amũrathime. Bwana Kenyua, mũrathimwo. Andũ akagotha. Andũ aya nĩ hĩndĩ marambĩrĩirie kanitha kwao. Na Ngai amarathime. Thank you. Tuendelee na ibada. The announcement. Yeah. Or health talk. Presentations. Academy staff. Na nĩtũkwenda kũnyita ũgeni academy staff. Na BOM. Academy staff presentation.
kwa sauti ya upole, akili zangu zikueleze. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe wako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi iliyokuwa yangu. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Thengio muno rĩa mũrathime. Nĩ ihinda rĩa academy. In front of you is the Karatina PCA Academy. Ready with the performance. Be blessed. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Hai huu neema hii umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipendelea. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Uhai, neema hii
umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipendelea. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Hai neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipendelea. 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 Sio kwa sababu natoa sana, umenipendelea. Sio kwa sababu naweza sana, umenipendelea. Ningekuwa nimekufa ila neema yako, umenipendelea. Sio kwa ajili zangu mimi, umenipendelea. Ati kwa sababu ya nguvu zangu, umenipendelea. Sio kwa sababu ya cheo changu, umenipendelea. Sio kwa sababu ninaweza sana, umenipendelea. Umenipendelea. Every step I take, you're right here. Every breath I breathe, you're near. God of mercy, God of light, I know you're always on my side. Bless me, Lord, every day, every day, every day, every day. Guide my steps in every way, everywhere, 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 everywhere. You're on my side, on my side. You're on my side, you're on my side. Every day, on my side, on my. Every day, on my side, on my side. When the road is long and my strength is low, you remind my heart I'm not alone. Through the storms and through the rain, your faithful love still calls my name. You go before me, you stay behind. Your mighty hand is over my life. I lift my voice, I testify. My hope is strong, my God is alive. Hey. Bless me, Lord, every day, every day, every day, every day, every day. Guide my steps in every way, everywhere, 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 everywhere. You're on my side, on my side. You're on my side, you're on my side.
every day, everywhere. Bless me, Lord, every day, every day, every day. Cover my life in every way, every way, every way. You're on my side, forever on my side. Rĩu nĩ ihinda rĩa mass choir. Kanitha Mwathani agocwo, tũrũgamei tũinĩre Ngai. Twanjie na kũhũra hĩ.
thaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikajoria kayũrũ kagera imeitene atĩa nĩtũire kana waerikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikajoria kayũrũ kagera imeitene atĩa nĩngeriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire mugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka mugane wega nĩngeriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire mugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka mugane wega mathaithano maya ndanathaithana ĩngĩ na ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũgĩ nĩkĩo nĩndacoka kugane wega mathaithano maya ndanathaithana ĩngĩ na ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũgĩ nĩkĩo nĩndacoka kugane wega nĩngeriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire mugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka mugane wega ndũkamũkwĩra nĩ wega ndũkamũkwĩra nĩ wagĩrĩire ndũkamũkwĩra nĩ wega ndũkamũkwĩra nĩ wagĩrĩire makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wafanye ukenaga endera kugoswa ni aria weobeye. Ukenaga endera kugoswa ni aria weobeye. Wafanye ukenaga endera kugoswa
kwaya mũtongoria wega Ngai amũrathime. Nĩ kahinda ga kũmũkaribisha Elder Macharia atũhe maũndũ ma kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩ mwega, Jesũ nĩ Mwathani wahonoketie na akamenyerera ngoro yakwa. Ina thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ ngatho ndĩracokia nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ, na ngacoka kũmuona tũrĩ hamwe. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni ithuothe, we wĩkinyĩtie, we ũratũthikĩrĩria kana ũratwĩrorera kũhĩtũkĩra mtandao, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, wĩra ũcio ũngĩ wĩmũnyite ũgeni. Mũigue nĩ wega kwĩ Ngai nĩ gũtũmenyerera na gũtũgitĩra wiki ĩyo yothe, ona gũcoka gũtũrehe tũrĩ o wega, ona harĩa hatarĩ hega no Ngai ũgũtũthondeka. Amen. So mũigue mũrĩ hagĩrĩire thĩinĩ wa Kikuyu service ĩno, na ndĩmũrie na gĩtĩo gatagatĩ-inĩ gaitũ tũngĩkorwo twĩna mũgeni, gĩkorwo nĩ ita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ kana gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no ngũrie na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, hena o, reke tũmahũrĩre rũhĩ na thutha, mena harĩa thutha. Karibuni sana ageni aitũ. Twĩna kinya mũgeni ũyũ wa special ministry haha, he is a visitor, nĩ rita rĩake rĩa mbere, onake tũmũhũrĩre makobi. Mahũragwo atĩa? Ũguo. Aya make mahũragwo ũguo. Karibu sana, asanti sana nĩ ũndũ wa gũka. Tũrathimwo twĩ hamwe thĩinĩ wa PCA Karatina Church. Ngai amũrathime nĩ gũka na nĩ tũgũtungatĩrwo twĩ hamwe. Karibuni sana na tena, angĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara mũkage o gũkũ kanitha wa PCA tũthome hamwe, no angĩkorwo mũrĩ ageni mũcoke kũrĩa mũthomaga, nĩ tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani na hĩndĩ ĩngĩ mũgoka. Tũma appreciate magĩikara thĩ. Asante sana. Thank you. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Elder Josephat Maina. Elder Josephat aumĩte kũrĩa Nanyuki, ACK St Andrews Nanyuki, St Andrews Parish kwa Reverend Jakai. Karibu sana Elder, ũgĩũka kũrehe ndũmĩrĩri ya Ngai, ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Ona kerekei tũmũ appreciate nĩ gũka. Asante sana. Group ĩrĩa ĩratũtongoria ũmũthĩ o toguo tuona nĩ PCA Karatina Academy, na nĩ marutĩte wĩra mũnene, na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima mathomo-inĩ manyu ona ũtungata-inĩ wanyu. Let us appreciate our academy. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa kinya arutani kũmaharĩria na kũmabanga nĩgetha mahote gũtungata. Sunday ĩno ĩngĩ tũgatongorio nĩ Bethlehem District, although nĩ Sunday ya home church, no tondũ kanitha ndũngĩhingwo, Bethlehem District nĩo magakorwo gũkũ hamwe na district ya Neema. Koguo kanitha kana service no igathiĩ na mbere citongoretio nĩ district icio cierĩ. No Sunday wengĩ ya April 4th igakorwo ĩgĩtongorio nĩ Jerusalem District. Koguo meharĩrie. Mahoya mahana ta ũũ, district fellowships mũthenya wa Wednesday tugakorwo na Shalom, macemanie Shalom Grounds thaa 11. O mũthenya ũcio Neema nao macemanie kwa Regina Wambui kũrĩa Rafina wahĩtũka Rafina Academy 4:45 PM, na members othe ya district ya Neema nĩ marorio na gĩtĩo macemanie twarĩkia service harĩa nja. District ya Macedonia onao maka fellowship mũthenya wa Wednesday kwa Jane Chege harĩa Stream House opposite Hair Plaza College kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thursday Emmanuel macemanie kwa Mase Kahanya hakuhĩ na kanitha-inĩ 4:45 PM. Mũthenya wa Friday Ebenezer macemanie kwa Sara Mũmbi gĩa Kairũ 4:45 PM. Utugi magacemania gĩa Kairũ Petmark Building kwa Mr and Mrs Eric Mwangi 4:45 PM. Jerusalem magathiĩ Kĩangogoyo kwa Miriam Gatia. Members ya Jerusalem makorio magacemania harĩa Karatina Stadium nĩgetha mahote gũtwarana marĩ hamwe thaa 10. Jordan magacemania kwa Ann Mũmbi kana ũrĩa ũĩkaine ta Mama Roy Kawangware 4:45 PM. Peniel macemanie kwa Edith Gathoni ikara kũrĩa kwa Baria Muya o mathaa macio ma 4:45 PM. Baraka magacemania gũkũ kanitha-inĩ
no mathaa macio ma 4:45 pm Shunem, na magakorwo kũrĩa Youth Hall 4:45 pm. Tumaini magacemania AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Nao Bethlehem macemanie kwa Zelifa Wanjiru gĩa Kairũ, Rahisi Building opposite police station thaa 11. Nĩrĩa macio mangĩ nĩ atĩ no tũramenyithio atĩ lunch hour meetings no igathiĩ na mbere kumagia rũciũ throughout the week kwambĩrĩria thaa 7 kinya thaa 8 cia mĩaraho o gũkũ kanitha-inĩ, na wĩ mũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Home church service o tũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra nĩ mũthenya wa Sunday no yũkĩte mweri 29, koguo district ciothe nĩ igathiĩ mĩciĩ nĩgetha tũhote ku fundraise o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra. Njĩtĩkĩria ithome kũrĩa district cigacemania mĩciĩ-inĩ. Baraka district magacemania kwa Meshek Mwai kũrĩa Blue Valley. Bethlehem o tũguo ngugĩte magakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Emmanuel magacemania kwa mũciĩ kwa retired elder Naomi wa Kĩritũ. Ebenezer magacemania kwa Eunice Gathigia harĩa near Oldoyo. Jerusalem magacemania kũrĩa mũciĩ kwa Godfrey Muriuki harĩa opposite Thailand Hotel. Nao Jordan magacemania mũciĩ kwa the late elder Lydia wa Maĩ kũ mũciĩ kũ magakorwo. Nao Neema onao magakorwo gũkũ kanitha-inĩ manyitanĩre hamwe na Bethlehem. Macedonia magakorwo mũciĩ kwa Mary Ngetha kana Walong harĩa wahĩtũka Mamlock Academy kwambĩrĩria thaa 4:30. Peniel magakorwo makĩhũthĩra Youth Hall nĩ kuo magacemania. Shalom magathiĩ o Shalom Grounds kũrĩa macemanagia mahoya-inĩ kuo magakorwo mũthenya ũcio wa Sunday. Shunem macemanie kwa Mr and Mrs Ephraim Muriuki wa Gakuhĩ harĩa Jambo. Nao Tumaini mathiĩ AP Chapel o ta ũrĩa macemanagia. Na Otugi mathiĩ Jambo kwa Mr and Mrs Nyafrik kana Francis Nyamu o ta ũrĩa makoragwo magĩcemania. Koguo nĩguo andũ magathiĩ, no o ta ũguo ndauga kanitha ndĩkahingwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũka, no tũgakorwo na service cigĩthiĩ na mbere cinyitĩrĩrwo nĩ district icio cierĩ. Outspan Hospital no maratũririkania atĩ magakorwo na mũthenya wa medical camp mũthenya wa 28 Saturday 2026 nĩyo Saturday no yũkĩte o kũu kũrĩa thibitarĩ-inĩ wao Outspan, na mũhoro ũcio wakorwo ũkĩambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko o kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na andũ makerwo ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthũrimwo mĩrimũ kana medical conditions itiganĩte, screening, consultation na drugs cikaheanwo hatarĩ marĩhi, na ũngĩkorwo wĩna riboti kuma kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũkorio no ũke nacio mũthenya ũcio. Women's Guild nĩ mara invite all the ladies makamenyithia atĩ nĩ gũkorwo na ladies fellowship o ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa PCA Ragati. So all the ladies they are invited for that fellowship nĩgetha mahote kũrathimwo me hamwe. Tũkwenda gũcokeria men othe ngatho nĩ tondũ ũrĩa mathiĩte na mbere na gũsupport Cabro project. Ngai amwe athiĩ na mbere na kũmũrathima, ona nĩ tondũ no mũrathiĩ na mbere na kuona pledges cianyu, na ta ũrĩa twanĩrĩire Sunday nĩ atĩ project iyo no ĩrĩ on course na nĩ kwambĩrĩria in the near future nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩhota kwambĩrĩria. So thank you men, may the Lord bless you as you continue honoring your pledges and also supporting that project. Nĩ gũgakorwo mũthenya wa rũciũ Monday mweri 23 nĩ gũgakorwo na ihinda rĩa kũhoya na kwĩhinga o gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko all the way kinya thinacara cia hwaĩ-inĩ 9 am to 6 pm right here in church. You are invited gũka kwĩheana kũrĩ Mwathani ona kũhoya. Kwanĩrĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithia atĩ mwanake ũgwĩtwo Joseph Ndirango Mwangi mwana wa Simon Mwangi Ndirango kuma Karatina gwa Chief James Muriuki Nyeri County nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Mary Nyathogora Mwaniki mwana wa Peterson Mwaniki Ngũnjiri kuma na Rumoro gwa Chief Paul Kang'ong'a Nyeri County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩkĩgiria kĩho kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio erĩ nĩ makahikithanio mweri 4 wa April mwaka wa 2026
muthenya wa Jumamosi thaa 4 cia kiroko ugu PCA Karatina Church. Uhoro uyu ukwaniririrwo maita matatu makanitha-ini guothe, marua ma macokio kuri mutungatiri wa PCA Karatina Parish. Umuthi ari mweri 22 wa gatatu, riri nirio rianirira ria mbere na ria keri. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kuhikithanio uguo. Ni nie ndungata Ngai hamwe na inyui, Reverend Wilson Maina Mwihu, Parish Minister. Tuna ngatho ciumite kuri family ya Catherine Kiama. Aracokia ngatho ta family ni undu wa uria twahotire kumanyitirira na kurugama hamwe nao ihinda-ini riria marari neryo iritu riria maratigitwo ni mami wao kana muciari wao, na magacokiria ngatho cia mwanya kuri Reverend Wilson Maina, Church Elders, Women's Guild na Shunem District na choir members ni tondu wa kwirutira kwanyu nigetha kurugama hamwe nao na kuhoya hamwe nao ona kuhaririria igongona riria riari muthenya wa Thursday, na magacokia ngatho na ciringi 2,000 tumahurire ruhi ni undu wa uhoro ucio. Oho kana hamwe na icio hena ngatho ingi coketio ni family ya Lydia Karuri ni wa Utugi District, na kenia aracokia ngatho ni tondu na marari na ihinda iritu ta family ria gutigwo ni mami wao kana ni muciari wao, na magacokia ngatho kuri kanitha, kuri members ya district, kuri Women's Guild, ona members yothe aria marahotire kurugama nao na kumanyitirira ihinda-ini riu iritu, ona oni macoketie ngatho cia mwanya na magatuma bahasha ya ciringi 2,000. Let us appreciate them as well. So tanarikia nitukwenda kuheo health talk, na ningwenda gwita uria uraheana nigetha tugie na ihinda riako. Mwathani agocwo ringi kanitha. Maritwa ni Njeri wa Mwai na ngahonoka mahinda mega. Ni ndaheo wira ni health committee team twariririo kaundu kanini karia gatumite tutingihorera na tutingiikara thi tutue gutiri undu urahitana, na nikio turenda kwariririo muthi uhoro wa breast cancer, tondu gutingituika andu aitu marora magatukinyirira thibitari-ini riria breast cancer yao ithire o muno, na nikio health board ironiri ari wega to create awareness about breast cancer. Breast cancer tukeuria niki tugaga ni it is abnormal growth of breast cells. Ni cells cia kiga kiu gitu turaririria, kiu kiri thiini wa muthuri, kiu kiri thiini wa mutumia, kiu kiri thiini wa ciana citu. Koguo muthi turario horo wa cancer inginyita mundu wothe, na tukauga atiriri it affects mostly women. Inyitaga kaingi atimia no na thuri tutiramatigana thutha. Why should we care? This is one of the common cancer iria iroraga atimia itu. Tutongoretio ni breast cancer and cervical cancer. Koguo tutingihorera na tutue utikwega. So, and then why we should care, early detection will improve survival. Ati tungimenya wina thina ucio, ona uturo waku ni ugutuika wa guprolongwo through the management. Lack of awareness leads to late diagnosis. Turona andu maraikara na lumps, weibio thiini wa nyondo ciao, ugaikara na weibio mweri wa mbere, mweri wa keri, mwaka wa keri, ni undu wa lack of awareness. Ugiciria no kaundu o kawaida. Who are at risk? Ni acio turauga mari hatikaini ya kugia breast cancer. This is female gender, atumia ito, age above 40 years. Family history, ni kuri muci tuiguaga wina history ya breast cancer. And when you have a family history kwanyu, ndubataire gukira uguo, ni ubataire guthiaga check up o kwa mahinda. Unhealthy lifestyle. Then tueoria terere, niki giki turamutuma ka turatumwo tuthie tukarore riria twi mucie gwitu. One ni lump, weibio we nyondo-ini yaku utarare naguo, no waigua ka weibio ke nyondo-ini yaku
kana rungu rwa njegeke yaku. Breast cancer, we are talking of lumps ci nyondo-inĩ na ci rungu wa njegeke-inĩ. Koguo nĩkũ tũratũmwo tũthiĩ tũkarore wĩimbi ũcio. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa wĩimbi ũcio-rĩ, mũndũ no eyũrie nĩ wĩimbo wa mũthemba ũrĩkũ ndathiĩ kũrora. Njĩraga mũndũ wĩhutie kahĩndĩ gaka. Gũtirĩ kahĩndĩ gako haha. Gatithiĩ, ona ũngĩgatinda ũgĩthaka nako. Ũguo nĩguo ramp ĩrĩa tũretha. Ũiguaga ramp ĩyo nyondo-inĩ yaku ũmũthĩ, rũciũ ũgĩũkĩra ĩrĩ o hau, mweri ũgĩũka ĩrĩ o hau. Koguo those are the ramps iria tũretha. Na wona kĩndũ ta kĩu ndũkahorere mũciĩ, ũkamwaranĩrie na ndagĩtarĩ akwĩre kana you are at risk kana nĩ wĩimbi wa mũthemba ũrĩkũ. Then change in breast size. Wone nyondo yaku size yayo kana ũrĩa ĩkoragwo the shape nĩ ĩracenjia. Na tugaga thĩinĩ wa mũtumia nĩ kũrĩ nyondo yaku ĩkoragwo ĩ nene. Why? Rĩrĩa tuongithagia kana rĩrĩa tũrongithia nĩ kũrĩ nyondo ũtendaga kuongithia mwana waku mũno. Nyondo ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ nene na mũtumia wothe nĩoĩ nyondo yake ĩrĩa nene na ũrĩa igana. Tũraria ũhoro wa wone nyondo ĩyo nĩ yambĩrĩria kũneneha, kũimba na shape yao nĩ yambĩrĩria gũcenjia. Then skin changes. Wambere nyondo yaku ndĩrarĩ na thĩna, na haha tũrĩkanĩre andũ aitũ no mũhaka mũtuĩke arata na gĩcicio gĩaku. Maũndũ maya ndũngĩrora ũũ, no mũhaka ũkorwo wĩ mbere ya gĩcicio gĩaku. Ũngĩona nyondo yaku nĩ yambĩrĩria kũgĩa tũkanyakanya, tugaga nĩ ta icungwa, ngothi ya icungwa ũkoragwo na tũkanyakanya. Wone nyondo yaku nĩ yagĩa na tũkanyakanya handũ, ndũkahorere, ũkamwaranĩrie na ndagĩtarĩ. Ũngĩona nyondo yaku nĩ yagĩa na handũ hairĩrĩra kana wĩigue mwĩthũa mũno kana irritation, ndũkahorere ũke mwararĩrie na ndagĩtarĩ waku. Nipple changes. Nipple nĩ part ĩrĩa mwana ongaga. That black part, the protruding part, ĩyo nĩyo tũraria ũhoro wa nipple. Rĩrĩa wagĩa na that lump, ĩtendaga kũgucia nipple yaku na thĩinĩ. Mũndũ nipple yake ĩrarĩ nja ĩgacoka na thĩinĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo ũguo, nipple ciao cirĩ thĩinĩ, no tũraria ũhoro wa mũtumia nipple yake kana mũthuri nipple yake ĩrarĩ nja no nĩ yambĩrĩria gũcoka na thĩinĩ. Ndũkahorere tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩraritũhia nyondo ĩyo na nĩkĩo ĩragucia nipple na thĩinĩ. Kana wone nyondo yaku yagĩa na ndonyi. Nĩ mũtiũĩ ndonyi nĩkĩ? The dimples. Wone nyondo yaku nĩ yagĩa na ndonyi handũ na ndũramĩonaga, nĩ kuonania hena kĩndũ kĩramĩgucia thĩinĩ. Koguo ũthiĩ wĩkwo check up. Nipple discharge. Nipple yaku wone nĩ ĩraumia kĩndũ, wĩikarĩte ũguo ti kuongithia ũrongithia, wone nipple yaku nĩ ĩraruta certain fluid. No ĩrute thakame, no ĩrute kĩndũ kĩhana mahira, na hĩndĩ ĩyo tũrauga maybe yahota gũkorwo cancer yaku nĩ thiĩte mũno. Koguo ũke mwaranĩrie na ndagĩtarĩ wĩkwo check up iria ibatarĩkanĩte nĩgetha wĩrwo ũrĩa ũgwĩka. Then skin ulcers or open wounds. Reke ndĩmwĩre andũ aitũ ndũkanende kuona mũtumia ũkinyĩte stage ya nyondo yake kũgĩa kĩronda. Nĩ mũĩ mboga ĩrĩa tũgũraga thoko ya white ĩtagwo atĩa? Wacha broccoli. Broccoli nĩ ya ngirini, ĩngĩ ya white inaitwa aje? Cauliflower. Ũguo nĩguo nyondo ĩchupukaga na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na ruo ta mũtumia ũcio. Ona mũtumia ũcio ndahotaga gũthiĩ mbere ya andũ tondũ wa mũrukĩ ũrĩa araruta. So don't sit just there and think no ĩcirie maũndũ nĩ kawaida. Things might turn out to be very ugly. Koguo early detection tũrakĩmũtũma ũndũ ũmwe ihoya rĩmwe tũramũtũma na tũgetũma ithuĩ ene. Breast examination monthly. O mweri no mũhaka wethe mũthenya wa gwĩkaga breast self examination. Na tũtiroraga nyondo atĩ waikaikara waigua kamwĩthũa ũkamĩrora nĩ ũkwĩhenia. Koguo tugaga thĩinĩ wa mũtumia nĩ kũrĩ atumia marakĩona kahinda kao ka mweri. Koguo tugaga ndukũ wona ndukũ ciahatũka ta 7 kana 5 no wethe mũthenya ũrĩa ũrĩroraga. Na tugaga wethe mũthenya ũmwe harĩ cycle yaku ũkarora nyondo yaku, no kũmĩrora ũrĩ mbere ya gĩcicio gĩaku. Wa mbere gĩcicio gĩaku gĩgũkwĩra maũndũ maingĩ tondũ nĩ gĩgũkuonia shape ya nyondo yaku kana nĩ cenjetie, kana kwĩna ndonyi, kana nĩ kũrĩ ĩimbĩte gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ.
thiini wa gicicio no uteketie undu munene ni kuri maundu ungikorwo ukigucia manene muno. Then feel the breast in circular motions. Tugaga tuhuthagira pati ino ya guoko. No kirora nyondo ya mwena uyu uhuthagira guoko guku kungi. Uhuthire guoko haha. Na twero circular motions. Na twajagiriria njegeke-ini tumitaga the tail. Wajagiriria njegeke-ini utakurekia. You go circular motions. Tondu ungirekia ni ukuranwo na that lamp you are looking for. Then clinical checkup. Tariu ni twanirira uhoro wa outspan. We have medical checkup which is free. Please take advantage and go for that checkup. Ungeigua nduri comfortable kwirora, go to your nearest health facility, you get checkup. Mutumia wothe wa miaka 40 and above ni turetwo, we do a mammogram every 2 years. Kana uria muguthie murikanire na ndagitari no akwire kuringana uria ndona after 1 year you need a mammogram. Thiini wa thibitari itu ya thirikari ya level 6 PGH uria tumitaga Nyeri, they are doing mammogram. Na wina SHA o SHA ino turacambia no ukafwo mammogram. Then tukiorania atiriri, cancer nyingi no gwiciriria tureciriria tukauga what can we do to prevent? The tips: eat healthy. Tukero ongerera green leafy vegetable, nyeni cia kiemerera, managu, spinach, muhika, tumia hizo sana, matunda and whole grain. Then we decrease processed food, idota sausages, we decrease red meat, nejweni kuri andu tukurano na haha, we decrease to reduce red meat. Red meat turaria horo wa nyama ya ng'ombe, nyama ya mburi. White meat turaria horo wa nguku na mboko. Then we reduce sugary drinks, soda na indo ingi tuhuthagira sugary drinks. Then exercise. We are being called to do exercise. Na haha atumia ni matuthinagia muno rira twi kuria thibitari-ini. Nie wira uria ndutaga kuma rucini ni muingi muno gukira exercise icio raria nacio. Mwiri waku no amenyerire wira ucio. We are calling you to do another extra exercise per day, 30 minutes exercise. Ungika atia no uruge na mukanda kungihotekeka. Njiraga andu aria mena tucucu mwina bahati tondu no muruge na tuna mikanda. Thiini wa town people ni mara enroll gym and then brisk walking, kutembea. Na ti gutembea uguo, brisk walking is you are engaging most of your body parts. Moko hivi, brisk walking for 30 minutes. Umehahothio kiarithaini. Breastfeed. Turauga atumia aria marongithia ni makoragwo at lower risk of breast cancer, not ikuga matingigia cancer. So even them, we are calling them on board. Magiona any changes, they should come and we check. Limit alcohol use. Not even limiting, avoid. Hede ege dari haha giari horo wa refi munene na giuga dikwaririria horo wa refi munene na munini. Let us avoid netutigane na njohi na unyui wa thigari na unyui wa thigara. Then myths and truth. Andu metĩkĩtie cancer is not always a death sentence. Tikwirwo ati tondu wathie thibitari wero wina cancer, it doesn't mean that's a death sentence. Ungikinya tene no korwo no hota ku detect that lump very early, you are going to be managed very well. Prayer and medical care go together. Then spiritual encouragement. Your body is God's temple. Mere itu ni hekaro ya Ngai na ni buku ya Ngai ira twirwo gwa Korintho wa mbere kamuhari 6-19. Na riria twakirwo tumenyerere hekaru iyo, even our health is part of it. Call of action. Start, if you have never done it, start self-examinations. Icio twarĩrĩrio horo wacio, kwĩrora thĩinĩ wĩ mbere ya gĩcicio gĩaku, no ngĩigua ũmwe wanyu, a loved one, nĩ atuĩka nĩ andikĩrĩwe na that type of cancer or any other cancer. Let us support our loved ones and then seek medical help earlier. Conclusion, early detection saves life. Ati tũngĩmenya tene nĩ tũkũhota kũhonokia mĩoyo. Be informed and take action. God bless you and do you good.
Thank you. Ndanyita maundu meri mwerwo mugure mundu utari gicicio agure gicicio kinene kiraihu acoke agure mukanda no mukanda riu muthi na rucio ni kugurwo muno mikanda ya skipping rope no to kugura you do start the skipping exercise ni njega no kwambiriria no harehaga thina tumo appreciate ringi na health team oho health team magatumenyithia ati ni me haria nja ni mare gukorwo magithima cukari na blood pressure in case no wende guthima gucokera ringi mari hau nja twarikia service no umone. Head of institution Karatina Academy dakika 2 ama 3. Mwenyekiti wa kanisa, wazee walioko hapa mbele na wanaoendesha ibada, Wakristo kwa jumla, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono kama unaniona. Najiita the blackest man in Black Africa. So I can be visible Asanteni sana. Ningependa kuchukua nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao ametupa kama shule. Tukipata ungaji mkono katika kanisa letu ambayo inaongozwa na LCC Chair Bi Ann Mwangi pamoja na wazee wengine na bodi ambayo imechaguliwa hivi majuzi, tukafanya pamoja kazi. Mniruhusu kwa ufupi nitambulishe wanafunzi ambao tumekuja nao hapa ambao wanashughulika kuendesha ibada leo. Wanafunzi wa Karatina PCA, tusimame na tuinue mikono tupunge hivi. Asante sana, tuwapigie makofi. Pia tuko na wafanyikazi wakiwemo walimu na wafanyikazi wengine katika idara mbalimbali. Tafadhali pia tusimame na tupunge mikono walimu wote na wafanyikazi. Asante sana. Asante sana. Pia ningependa kutambua uwepo wa wazazi wetu wengine ambao wako hapa. Maybe wanaweza kuwa miaka imeenda hawezi simama, lakini tuwapigie makofi wazazi wetu. Asante sana. Pia kuna bodi ambayo baadaye nitamwalika mwenyekiti atatambulisha bodi ambayo imechaguliwa hivi majuzi ambayo tunafanya kazi pamoja na wao kwa manufaa ya shule yetu hii ya Karatina PCA. Kwa ufupi, Jumapili tuliopewa nafasi ya kuongoza tena, tulikuwa tumetoa matokeo yetu jinsi tulivyokuwa tumefanya na tunafurahia sana. Tunaona kwamba shule yetu inaendelea kuamka. Nilivyosema katika ibada ya kwanza kwamba mwaka jana grade la 6 tulikuwa na watoto 19 hapo, lakini kwa sababu ya matokeo mazuri ambayo tuliyatoa mwisho wa mwaka wa jana, tuliweza kuona idadi yetu ya grade la 7 imeongezeka kutoka 19 sasa hivi tuko na wanafunzi 30. Tuwapigie makofi ya wazazi. Na pia madarasa mengine, idadi yetu ya shule inaongezeka na tunashukuru sana wale wazazi ambao mnatunga mkono kwa kuleta wanafunzi wenu, watoto wenu tuwe pamoja na sisi hapa. Sisi kama shule ya kanisa tunakuza wanafunzi katika maeneo yote, kitabia, katika hali ya kimungu pia. Tunakutana hapa kila ya Jumatano kwa sababu ya ibada, na unaona watu wadogo kama hawa wanapoweza kuendeza ibada na kuwa na hii maarufu kusimama, hii ni kazi mzuri sana ambayo inafanywa katika nyumba la Mungu. Tumpigie huyu mtoto mdogo makofi sana. Wengine wetu na huu umri tuwezi simama hapa tukaongea, hata kuzungumza inakuwa shida, lakini ukiona mambo kama haya yanafanyika ni kwa maana kuonesha kwamba kuna kazi mzuri inafanyika. So bado tunawasihi Wakristo wetu, bado tuko hapa, mtuletee wanafunzi. Tuko na rasilimali za kutosha za kufunza na tunafanya vizuri. Hata katika mtihani uliopita tulikuwa nambari la 3 katika hii tarafa ya Mathira East, mtihani wa grade la 9. Tulijaribu sana. Tuwapigie makofi ya wanafunzi. Pia katika rekodi tulikuwa mkutano fulani tulialikwa. Wanafunzi wa darasa la 8 mwaka wa 2021. Mwanafunzi mmoja alijiunga katika shule ya Gadu, Bishop Gatimo hapa, na aliibuka kuwa nambari la 9 inchi mzima, na alitaja jina la Karatina PCA Academy. Hata alikuwa kwenye magazeti, anaitwa Joy Ann, alipata alama 34 A plain, na akataja wakati alikuwa anatuzwa pale, akataja shule yake ya Karatina PCA Academy, kumaanisha tuna matunda mazuri ambayo inatoka wapi?
hapa. Kuna mwingine wa Mahiga, Kenyatta Mahiga, pia anaitwa Michelle somebody. I saw her kwa news. Bado alipata 82 airplane. Pia akataja Karatina PCA Academy. So kuonesha kwamba kuna kazi mzuri tunafanya, na bado walimu wakuu shule mbalimbali wanasifu wanafunzi wetu. Watakapotoka hapa wanakuwa wanafunzi wa nidhamu sana. Pia nilipokuwa napitia historia ya shule hii kwa ufupi, nikaona kwamba ilisajiliwa cheti cha kwanza cha shule mwaka wa 1996, 1996. The first certificate I saw 1996, and there was a great elder behind that. Elder ambaye alihusika anaitwa Biden Wambu, someone of that name, elder. Na walisajili shule hiyo. Na pia kupitia halmashauri ya shule tuliona kwamba mwaka huu 2026 tusherekee miaka 30 ya shule ya Karatina PCA. So nyinyi ndio stakeholders wetu. Wakati utakapofika, mkisikia mwaliko wetu, tafadhali karibu kila mtu, na kuja na jirani, kuja na rafiki, ili tuweze kusherekea yale mambo ambayo shule yetu imefanya, na tumeweza kuwafikia wale wanafunzi wa zamani wa shule hiyo. Hata ndio posa tuliweza kutaja kina Joy Ann, kina Michelle, kuna wengine kina Morris, kuna mtu alikuwa Nairobi School. We are reaching them out so that hiyo siku itakapofika tujiunge pamoja na tusherekee matunda mazuri ambayo shule yetu imefanya. Kwa hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Napoalika mwenyekiti atambulishe bodi ambayo ilichaguliwa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Muriega family ya Karatina. Haya, kai mutarageithika. Muriega. Ngai ni mwega. Na hende ciothe kingeithie iuguo. Eno ni nyumba nene ya Karatina. Murakiaria ta mutarite atia. Nyumba nene ya Karatina. Njĩtagwo Wangui, ngahonoka na ngenda Jesu, na ndaheo kanya gaka nigetha ngie na ihinda rĩa introduce board ĩrĩa ĩrathurirwo about a month ago, na nĩngwenda kũria members othe arĩa marĩ board-inĩ itũ ĩrĩa njerũ, tafadhali mũke haha mbere nigetha kanitha ĩmũmenye. Ũngĩkorwo wĩ wa board itũ ĩrĩa njerũ, ũke haha mbere nigetha kanitha ũmenye members arĩa erũ a board. John nĩ ndĩrakuona hau thutha. Ũkai board itũ ĩtokaga kanitha. Twanjia gwĩcambithia tene. Board ĩyo ĩna members, karibu John nĩngũkũhe kanya ugeithanie. Board ĩyo ĩna members ta 10 na ĩna elders elders ana. Elders acio ana nĩ niĩ, Elder Masharia, Elder Rea, na chairperson witũ Elder Moses Kulia. Twina deacons aitũ arĩa mara represent deacons. John arĩ ũmwe wao, na kwe deacons angĩ erĩ matarĩ haha. Karo no deacon, no harĩ board akoragwo arĩ treasurer witũ. Nĩ tũrĩ na anene a ikundi marĩ ho. Tũrĩ na erĩ, Seriba Wanjiru and Nancy. Nĩ anene a ikundi, magacoka makaingĩrio board nigetha magatũheaga mawoni mao. Tũrĩ na aciari erĩ arĩa mara represent aciari gĩkundi-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa board ya Karatina. Na no wega ndĩmũthaithe, ndĩnyihĩtie mũno, mwĩtĩkĩre tu tũruge nyũngũ ĩno ya mathomo thĩinĩ wa cukuru witũ wa Karatina. Nyũngũ ya mathomo ĩkoragwo na mahiga matatũ. Ihiga rĩa mbere rĩkoragwo rĩa wa customers number 1,
acio magemete oguo na ũgemi mũnene arutwo aitũ. Na nĩ mararuta wĩra mwega, tũkamaruta gwĩtigĩra Ngai, na tũkamaruta ũhoro wa mathomo, na tũkamaruta ũhoro wa mĩikarĩre. Nyũngũ ya ihiga rĩa kerĩ narĩo rĩkoragwo rĩrĩ aciari. Ũngĩkorwo wĩ haha na wĩ mũciari wa academy itũ, nĩ ingĩkũria na gĩtĩo ũrũgame, nĩ tondũ you are very important client. Ũngĩkorwo wĩ haha wĩ kanitha ĩno na wĩ mũciari wa mũrutwo ũmwe wĩ haha na arĩa matarĩ ho, ũrũgame. Nĩ ndĩrona aciari nĩ mararepresentwo haha nĩ Elder Macharia, nĩ ndona angĩ mararũgama. Oh, excellent. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you very much. Thank you muno nĩ tondũ nĩ inyuĩ supporters, you are financiers. Thukuru ũyũ witũ, Ngai amũrathime. Ihiga rĩa gatatũ rĩkoragwo rĩrĩ arutani aitũ, nĩ tondũ thukuru ndĩngĩ operate ĩtarĩ na rutani aitũ na staff arĩa angĩ marutaga wĩra cukuru ũyũ witũ. Mwarimũ nĩ akugĩte marũgame. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho aruti a wĩra aitũ, ndĩmũcokerie ngatho arutani aitũ nĩ wĩra ũcio mwega mũrathiĩ na mbere kũruta wa kũnyitĩrĩra ciana citũ na kũmathomithia na kũmaruta njĩra cia Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu nĩ ngwenda kũria members aya mamũgeithie nĩgetha rĩu njikare thĩ. Mwathani kanitha gocwo maitwa no gwa John Macharia wa atĩrĩ na mĩaraho wega nĩ honokete. Ambe no kũmũcokeria ngatho ta members ya kanitha, tũgacokeria CC ngatho gũtwĩtĩkĩria. I have few comments. Njuge kanitha nĩ ĩracenjirie. Tene cukuru yarũgamagĩrĩrwo nĩ elders kwambĩrĩria parish minister, no nĩ macokire matũ incorporate ithuĩ tũrĩ deacons na aciari erĩ, na ngona ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire nĩguo cukuru itũ ĩhote gũkũra. Na kĩrĩa tũngĩmũhoya no mũtũhe ciana cianyu, na kuanzia next year ngwĩciria nginya maũndũ ma fees nĩ makũrorwo. Koguo no tũmwĩhoe mũno tũrĩ aciari mwĩtĩkĩre kũjoin cukuru ũcio wanyu, tondũ nĩ cukuru wanyu wa PCA na ũrĩ member wa PCA. Tiga gũtwara mwana kũndũ kũngĩ, ona angĩkorwo nĩ waiguire rĩu nĩ kwega, nĩ ũkũigua nĩ kwega. Ona igua nginya mwarimũ nĩ anĩrĩra mwana ũrĩa twarĩ namba 3 thĩinĩ wa Mathĩra East. Koguo nĩ kuonania cukuru ĩyo nĩ ĩreka wega. Wa mũico no tũhoke Mwathani maũndũ-inĩ mothe tũreka. God bless you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ani njĩtagwo Caroline wa Njogo, na mathaa maya Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona kanya kau ga gũtungata kanitha o ũndũ ũmwe na academy. Na njuge atĩ no tũthiĩte wega, nĩ tuonete Ngai agĩtũrũĩrĩra na agĩtũkĩria gĩkĩro kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Koguo mũthi na mbere na kũnyitĩrĩra kanitha o ũndũ ũmwe na cukuru na mahoya, nĩ tondũ ũndũ wothe wambĩrĩirio na mahoya ũbataraga o gũthi na mbere. No mahoya tu mangĩtũma ũthi na mbere na ũthereme. Ngai amũrathime. Thank you muno members a body. Ndikũria Elder Macharia arie, no akoragwo arĩ mũciari na nĩ wa body, na tũkaririkanaga atĩ kanitha ũyũ nĩ wa PCA, na kuoguo LCC nĩ weranaga kanitha ũyũ together with the board, na kuoguo nĩ wega tũthiĩ na mbere kũhoera LCC itũ, board itũ, ona ciana citũ na arutani aitũ na aruti a wĩra aitũ, nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wa kũgacĩra. Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra, ti wĩra mũhũthũ, no twĩna Ngai tũrĩ makĩria mahotani. Wĩra wa board nĩ kũnyitĩrĩra mahiga macio matatũ. Kuoguo tũtiũkaga gũkũ kũgaya mbeca, tũtiũkaga gũkũ kũhũra arutani, ona tũtiũkaga gũkũ gũthomithia. Amwe aitũ ona tũrĩ na background ya gũthomithia. Wĩra witũ nĩ gũtara,
kuruta wĩra harĩa tuona nĩ harenda kũrutwo wĩra, kũnyitĩrĩra wĩra ũcio nĩgetha ũgacĩre, nĩgetha Ngai witũ agocithio wĩra-inĩ ũcio atũhete wa gũkorwo tũrĩ a bodi ya Karatina. Ngũria aciari tafadhali mwĩtĩkĩre gũtwĩhokera ciana cianyu, nĩ tondũ thukuru ĩno ĩngĩaga ciana no kũhinga, tũngĩmĩhinga kana ĩhingwo, na nĩ gĩconoko kũrĩ kanitha witũ na bamĩrĩ itũ ya Karatina. Ngai aromũhe wendo ũcio wa gwĩtĩkĩra tu gũka tũrute wĩra, tũnyitĩrĩre cukuru itũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Tuma appreciate hakwa ngwenda kũrĩkia na kwĩra andũ a evangelism atĩ nĩ marorio twarĩkia service macemania haha mbere harĩa nja hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri, na magacoka makamenyithia atĩ mũthenya wa mweri 31 nĩ gũgakorwo na parish mission iria mũrorio mũgacemania gũkũ thaa 3 nĩgetha mũhote kwambĩrĩria mission iyo hamwe. Hau nĩho tũgũkinyia. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. I wish you a good week. Ni agocwo kai mũcũngire nĩ kahinda ka mathoma, na ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ndari 14 kamweri ga 3 nginya ga 10. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Thoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ndari kamũhari ka 14 kwambĩrĩria 6 nginya 10, na ĩkuuga ũũ: nake Joshua mũrũ wa Nuni na Kalebu mũrũ wa Jefune amwe a arĩa marĩ athigani magĩtarũranga nguo ciao nĩ ũndũ wa kĩeha, makĩra andũ othe atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio tũrathiĩ gũthigana nĩ mwega mũno. Angĩkorwo Mwathani nĩakenetio nĩ ithuĩ-rĩ, nĩegũtũtwara na atũhe bũrũri ũcio mwega na mũnoru. Atĩrĩrĩ, mũtigokĩrĩre Mwathani ona mũtigetigĩre andũ arĩa matũũraga bũrũri-inĩ ũcio. Nĩtũkũmahota narua tondũ Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩahotete ngai iria imagitagĩra. Koguo tigai gwĩtigĩra andũ othe nĩmendaga kũmahũra na mahiga, ona rĩmwe nĩmakĩonaga ũtheri mũnene na wariri wa Mwathani ũkegete igũrũ wa hema ya gũtũnganwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Na ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 25 kamũhari ga 14 nginya 30. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa nĩ Ivejeri na nĩ ndĩramũthomera gĩthomo gĩa kerĩ kĩrĩa kuma ibuku rĩa Mathayo 25:14 to 30, na gĩkuuga ũũ: nĩ ũndũ gũkahana ta mũndũ wathiaga ũgeni, agĩĩta ngombo ciake, agĩcine indo ciake, akĩne ĩmwe yacio taranda 5 na ĩngĩ taranda 2 na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo. Agĩthiĩ ũgeni na kahinda o kau agĩthiĩ ũgeni na kahinda o kau rĩrĩa yanĩirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5. Nayo ĩrĩa yanĩirwo 2 ĩgĩka o ta ũguo, ĩkĩona ingĩ 2. No ĩrĩa yanĩirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩa matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta
iheane ũhoro wa mbeca ciake, na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, Mwathani, nĩ waneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2, onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ waneire taranda 2, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmwĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, Mwathani, nĩ ndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mũĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahũrire. Ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku, ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru, nĩ woĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahũrire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia, na ndagĩcoka-rĩ, nĩ ndingĩgacokerio mbia ciakwa ona umithio wacio. Nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩna taranda iria 10, nĩ gũkorwo mũndũ o wothe wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrirĩrio, no ũrĩa ũtarĩ na indo nĩagatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũmĩikie na kũu nja kwĩna nduma, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kũmũnyita ũgeni mũhunjia witũ Elder Josephat Maina, tũkũina 180 iria njerũ, 207 iria ngũrũ. Rũgamai. Leke wena ũtaheirwo, ndirĩ nakĩo itaheirwo, menya ũhane ũtaheirwo, gocithagia Ngai na wĩ nakĩo, ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we mwathi wakwa. Wenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, umbũra nangĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩ o mũramati, na nĩkoigaga ũrĩa ciana hũthĩrwo. Ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we mwathi wakwa. Asifiwe. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũranyona nĩ anjĩke ũguo. Aya, thengiũ, rekei twambe tũhoe. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai witũ na mwathani witũ. Twĩnyihĩtie mũno makĩria tuokorwo hau rungu rwa mũtharaba waku Mwathani, nĩgetha tũgunĩke na thakame oro na hamwe na maĩ marĩa maumire mbaru-inĩ ciaku. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria Mwathani mwega. Twĩ haha tũgũthikĩrĩirie, twarĩrie, arĩria andũ aku na ũkĩmarĩria oro na niĩ ũndirikane.
twakugoca twagucokeria ngatho na twauga ati uri Ngai mwega ni tondu ni watumbire ona wacoka watuhe kihoto gia guka haha mbere yaku wacoka watuhe kihoto gia guka metha-ini yaku twiraga waraga irio ukimenyaga ari imeho ithui ni ithui tweho ihinda riri mukira ngumo no woci twakoya twitikitie ati no atuigua thiini wa Kristo Jesu mwathani witu amen karaithi wenda nyambiririe kumugeithia na wendo wa ritwa ria mwathani muriega mwathani agocwo nyambiririe na ritwa tondu kaingi ni ndiganagirwo na korwo no tukwiritwo njitagwo Josephat Maina Jesu na nie twi ndugu ni ahonoketie na karugendo karia tuthiite nake ni karugendo karaihu muno ni akihonoketie na akamenyerera na nie ngeririria gutura wega-ini wake na to gutura oro uguo ni gutura ndimutungataga ni ngihonoketio ni Jesu witu nyambiririe na kuga ati nyonjorithagia itura-ini ria Nanyuki na nitwaigua ndeto citu cio muthi irari uhoro wa kuonjorithia na ndambiririe wonjorithia ndi mundu munini wari na kana kamwe kare na miaka 2 na nuthu na Ngai witu ni anyonekaniire no kuo nduire oro na riu number 1 nduire ndi mwandikwo wa thirikari gicoka ngiona riu wira ni onenehire ni tondu wa kuonjorithia ngiambiriria wira wakwa private practice ni ndihoya rimwe hoyaga hingo ciothe na muno makiria kiroko riria Ngai anjukiria ni ngenaga muno na ngamucokeria ngatho tondu ni njui ati gukoma ni kawaida no thiini wakwa ni njitikitie ati gukira kuoyaga guoko kwa mwathani gukira ati kawaida gukira ni guoko kwa mwathani na ngacoka ngaririkana ati ta ithuĩ ta Kristiano twi mbere muno makiria tondu turumirire Ngai uria uri muoyo turumirire Jesu uria tatuire mutharabai-ini turumirire Jesu uria tatuire mbirira-ini na kindu kiria kingenagia muno makiria ni ati turumirire Jesu uri muoyo umuthi unlike kundu kungi na ndikwenda kugweta tondu twina kameme na ni turaiguo na ona maigua no wega kuigua unlike aria marumagirira mundu wi mbirira-ini twina utiganu munene muno angikorwo Jesu witu ni atoririe gikuo na akiriuka na akiambata oro na ithuĩ no tugatoria gikuo na no tukaheo thumbi ĩyo ya gutura kwoguo ni tumaiguagire tha na tukamahoera tondu mundu urumirire mundu uri mbirira-ini ndagikeno ndari na kirigiriro kia muoyo ucio wa tene na tene Biblia iratwira uhoro wa kuonjorithia na message yakwa yo muthi irauga atiriri na githungu na nigucoka gutaura na gikuyu do business until I come ugitaura na gikuyu ri irauga atiriri onjorithia kinya riria ngoka ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu oguo onjorithia kinya ngacoka kana wonjorithie kinya riria ngoka ungirora Biblia yo na kiria ritho ria Biblia o biblically ino no ta kuga ati the second coming kana riuka ria keri ria Jesu witu tondu ariuka ni ambatire iguru na atwirire athie gututhondekera uikaro na arikia ni agoka gutugira kwoguo twina wi mwihoko munene muno ati oguo Jesu augire no guikara tuikarite twetereire tondu no agacoka so the second coming of our Lord Jesus tondu mwonjorithio uyu augire mwonjorithagie kinya ngacoka ni kuonania ni athie na mutigira wira na mutigira assignment athie agacoka utiganu munene muno riu ta a Kristiano riu twikuo tondu ni hari tofauti nene muno ya gutuika mu Kristiano na gutuika mundu uwe na kaumbura Jesu witu
na noguo andũ aya kana ngombo ici ciatigĩirwo wĩra wa kuonjorithia kinya rĩrĩa mwene agacoka. Ũndũ ũmwe moĩ nĩ atĩ ũyũ no agacoka, tondũ atigire amahe assignment. Wĩra ũcio warĩ wake na agĩtiga amahe assignment atĩ onjorithagiai kinya rĩrĩa ngacoka. Koguo at the back of their mind, maũndũ marĩa mothe mekaga nĩ mamenyaga mwathi wao no agacoka. No twĩcirĩrie ũhoro ũcio na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩ twahonokire tũkĩhunjĩrio na tũkĩhonoka. No tuge tũngĩrora na njĩra ya ũkristiano, ĩno ndeto ningĩ ĩratwĩra win souls until I come. Nĩ tũkũririkana Jesu akiumagara, Jesu rĩrĩa athiaga atigire atwĩra tũthiĩ thĩ yothe nĩgetha tũkahunjia injiri. Na gũthiĩ thĩ yothe kũhunjia injiri, it is to win souls. Na rĩrĩa tũkwaria na andũ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ciugo cia mũndũ cia mũico ikoragwo ci cia bata mũno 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 mũno, iria auga cia mũico agĩthiĩ. Ũngĩrora ciugo icio Jesu augire akĩambata, na nĩ ndeto ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo maanani mũno. Ithuĩ rĩrĩa baba witũ athire akiuma thĩ ĩno, twetwo tondũ twarĩ wĩra-inĩ, twakinya my brothers arĩa marĩ kuo twamũririe araugire atĩa. Nĩ twendaga mũno kũmenya ndeto cia mũico rĩ araugire atĩa. Koguo ndeto icio nĩ ndeto cia bata. Koguo let's not take it for granted. Na mũnjĩtĩkĩrie njikare ngĩaragia Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ũmũthĩ ũyũ ũtaraigua Gĩkũyũ ona akorwo service nĩ ya Gĩkũyũ. As we win souls, kana rĩrĩ tũrathiĩ tũkĩrutaga wĩra ũrĩa Ngai atũheire, harĩ ũndũ twĩrĩirwo na tũkerwo atĩrĩrĩ, ngumo na ũgooci nĩ cia mwene gũtũũma, no irathimo nĩ citũ. Tondũ wathiĩ na mbere na kũhunjia, andũ nĩ mekũhonoka na mũmenye Jesu. Twathiĩ matu-inĩ, thũmbĩ yaku ndĩkahiana mũndũ ũrĩa wahonokire arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Itirĩ hĩndĩ ingĩhanana. Koguo wĩna kĩndũ ũigĩirwo, na tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ twĩ gũkũ thĩ. Disciples nĩ moririe Jesu atĩ tondũ ithuĩ twakũrũmĩrĩra rĩ, nĩkĩ tũkona? And the answer was very very clear and straightforward. Amerire atĩrĩrĩ, ndamerĩire mbeca. Amerire atĩrĩrĩ, mũkũrathimwo mwĩ gũkũ thĩ na mwakinya matu-inĩ mũkaheo thũmbĩ ĩyo ya tene na tene. Koguo oro nawe, icio nĩcio ciĩranĩro iria Jesu Kristo akwĩrĩire atĩ wehoke kana kũruta wĩra wake ũrĩa wagĩrĩirwo. Be assured atĩ wĩ gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ hĩndĩ ũgekĩra nguo ĩna kĩraka. Na waikara wega wĩ gũkũ thĩ, wakinya matu-inĩ nĩ ũkaheo thũmbĩ ĩyo ya tene na tene. Koguo nĩ wega tũmenyerere gwĩka ũrĩa Ngai arenda nĩgetha tũkaheo muoyo ũcio wa tene na tene. Tũngĩcoka hau ngerekano ĩyo tũkũhetwo, no tũkwaria ũhoro wa the Old Testament baadaye. Tũngĩcoka hau, when you are told to win souls until he comes, kana win souls until I come, harĩ maũndũ merĩ kana maigana ũna twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Number one, aratwĩra tweka ũguo nĩ tũkũrathimwo financially, atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũtikaga twĩ gũkũ thĩ, tondũ tũrerwo fedha na thahabu nĩ ciake. Ũguo nĩ kuonania o ta ũrĩa niĩ itarĩ hĩndĩ ingĩenda mwana wakwa athĩnĩke ndĩ nacio, thoguo ũcio wathire matu-inĩ nĩ akũroraga na nĩ akũmenyagĩrĩra atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkaga, no gwĩtĩkia tu wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia. Agacoka akongerera atĩrĩrĩ, njagaga kũmũhe tondũ mũtinjũragia. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũmũria. Then number two, ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũheo. Nĩ atwĩrire nĩ arĩtũgitagĩra harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu rĩrĩa wakinya hatĩka-inĩ ĩyo ya kwaga ũgima wa mwĩrĩ rĩ, Jesu witũ nĩendaga kũririkanio, wanjĩrire atĩa? Atĩ nĩ ũkũndathima ndĩ gũkũ thĩ na ũngũmĩre cianangi. Wamũria kĩũria ndendaga kũrio kĩũria na ndendaga gũ-challenge-wo, no kugaga kweri nĩ ndamwĩrĩire. Now the other one, twĩna family citũ.
twina ciana, twina atumia, twina athuri, ni ukugacira family-ini icio nicio irathimo iria twina cio. Talents turore wega kuringana na uria Biblia iratwira. Mwathi wa andu acio ndamaheire ciganaine, tondu ni amenyaga ability of each one of us. Ability yaku ni amiui, ability yakwa ni amiui. Mwene wira ndamaigananirie. Ngai nioi abilities citu tuli ithuothe. Nioi ability yaku na nioi ability yakwa. Kiuria kinene ni riri, talent iri ohetwo kana that position uhetwo uramihuthira atia? Uhetwo talent ya utongoria, utongoria uri uhetwo urauhuthira atia? Aidha gukorwo ni guku kanitha-ini kana gukorwo ni na kunja matura-ini kana kuria wandikitwo, urauhuthira atia? Ungikorwo ni gukomereria talent yaku ya utongoria, riu hau no wigananirio no ria waheirwo talent imwe eyambire akiyamba na akimwira we ni njui wi mui, ndio kana ni gikuyu kiugaga uguo ati na ni njui we urimaga kana ukagetha kuria utahandite. Ungikorwo ukihitha talent yaku no igananirio na mundu ucio wale wa gatatu. Number 2 ni tuhetwo irathimo nyingi na tukaheo mbeca tondu no tukirutaga wira na tukaheo indo nyingi. Talent iyo yaku ya mbeca icio wina cio kana finances icio wina cio uracihuthira atia? Ningwenda kuongerera kaundu kangi hau ha finances. Twina headquarters ya andu metagwo Gideon's International. Andu acio ni andu mendete muno kuheana, muthungu ni endete muno kuheana. Headquarters kuria Gideon's makite broti yo handu hetagwo Nashville in Tennessee, yaheanirwo ni muthungu umwe. Broti yo yaheanirwo ni muthungu umwe na akiandika will na akiuga ndakua broti ino ndatigera Gideon's nigetha mahote kuhunjia wega. Riria akuire hand over, ucio ni utana. Iyo ni talent yake I exploited. Then the juicy part of the story is here. Ati riria akuire na kiwanja gigiuka mwena wa Gideon's, family imwe yarugamire ikiuga tuhei mucoro wa nyumba iria murenda yakwo haha. And as we sit today, headquarters ya the Gideon's ni ya gorofa icio na yakirwo ni family iyo, only one family. Na turagie marathimeirwo ki, andu acio ni arathime tondu nao ni aheani. Talent iyo ingi ni evangelism. No korwo wi hau na ni uhetwo kiheo kia kuhunjia, na Jesu otoguo ndauga atigire uga tuthie thi yothe tukahunjia injili. Onjorithiai kinya ngacoka. Uronjorithia talent iyo atia iyo ya evangelism. Ni andu aigana wanahunjiria makahonoka. My challenge is someone told you about Christ. We wirite aigana uhoro wa Jesu uyu mwega na Jesu uyu uhonokanagia. Twina talent ingi ikoragwo ya bata muno, aini. Aini mwekua eni mwena talent ya bata muno ya kuina na kuina ni kuhoya keri. No ungikorwo ari kuu akomeire talent yake ya woini tondu ndi ndirona mekuo. Umenye no igananirio no cio waheirwo talent imwe na heo talent imwe ni twakiona uria ekire. Finally, talent ni nyingi, but finally twina intercessors. We have intercessors. You might be talented intercessing. Ni wega umirie talent iyo yaku nigetha umirutire wira na nigetha Ngai akurathime. Ni ureka uria mwathi waku akwirire tondu agithie augire onjorithiai kinya riria ngacoka. Undu uria mwega no amageganie ni atiriri, wonjorithia mwathi waku acoka ri ukamucokeria o kiria kunengerire. Kiria ugakorwo wonjorithitie kana interest ire ugakorwo wonjorithitie ni yaku. Enda kuga atiriri ati wira uria ukurutira mwathani umuthi, wira uria ukurutira mwathani kanitha-ini, wira uria ukurutira mwathani na kuu matura-ini kuri muingi wake,
wina thũmbĩ ĩgwetereire nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega warutire kana wĩra ũcio mwega ũraruta. Have you hidden the talent under the soil? Mũndũ ũyũ erirwo ndeto cia goro na cia ndeto nene mũno, na ndingĩenda oro no mwe witũ akerwo ũguo. Tathikĩrĩriai ũrĩa erirwo. Njoke thutha. Erirwo atĩrĩ, verse 27, you bad and lazy, gwĩcira arĩa mena gĩkũyũ mathome, you bad and lazy servant, you should have deposited money in the bank and earned some interest. Very simple. Handũ ha kũhitha talent tĩri-inĩ rĩ, ya gũteithia nakĩo, ona tikaba ũngĩagĩtwarire bengi. That would have been better. Na tondũ nĩ tũndiraga na andũ a Gideon kahinda kanene, ndanathiĩ ngakora mareheirwo Bible na magaciga store wega mũno, cikaraga ikĩhuragwo wega mũno o mũthenya. President ngwĩciria nĩ wega ũigua ũguo, ikoragwo ikĩhurwo wega mũno. No kĩũria gĩakwa, ndathiĩ camps iria thiaga gũcerera, ndĩmoragia o ũndũ ũmwe tu, Bible ĩrĩa ĩrĩ story na ĩrĩa ĩrĩ guoko, na nĩngwenda mũnjokerie ro na inyuĩ, Bible ĩrĩa ĩrĩ store na ĩrĩa ĩrĩ guoko-inĩ ũguo rĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩngĩhonokia mũndũ? Ĩrĩa ĩ guoko-inĩ githĩ tiguo? Na bata wa gũgĩciga na tondũ nĩ mwaheirwo na ũige na mũhurage wega na mũtiratwara rĩ, gũkĩrĩ bata ũrĩkũ? Ndungata ĩno ngũta nĩguo mwathi wayo augire, the useless servant, verse 30, as for the useless servant, throw him outside in the darkness, there he will cry and grind his teeth. Ona mwathi wao ndarĩ na tha nayo, amwĩrire woikio na kũu nja tondũ gĩthũngũ kiugaga you are useless. Kuga useless kũruma mũndũ nĩ kuga you are not useful, you are not useful. Ona gũthambia kanitha no talent, nĩ wega tondũ kanitha yanyu nĩ thambie wega na andũ arĩa mathambagia nĩ mararũmĩrĩra talent yayo. The disciples yo ene, they utilized their talent by winning souls. Ũthiũ thome ibuku rĩa Mariko 16 mũhari wa 20. Erauga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ gũthoma na Gĩkũyũ. Erauga atĩrĩrĩ, they went preaching everywhere and the Lord walked with them and thus proved that their preaching was true by the miracles that were performed. Nĩ tondũ wa kũhunjia kwao tũrerwo miracles kana ciama icio irĩ maumaga thutha, ti ithuĩ tũrĩ iciteng'eragia, nĩcio irĩ tumaga thutha. Nĩ ngwenda projection yakorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ projectera ibuku rĩa Atũmwo chapter 17 verse 6, if it is possible. Akorwo ti possible nĩ ngũthoma. Is it possible? Okay, project. Na nĩ ngũthoma na version yakwa tondũ nĩ nyonire version ĩyo ĩngĩ. Auga atĩrĩrĩ, na mamagarĩ makĩgucũrũria Jason, mũndũ wetagwo Jason, ona andũ amwe a ariũ a ithe witũ, makĩmatwara kũrĩ athuri arĩa anene a itũũra rĩao, makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, rĩu rĩ, haha naho haha naho nĩ hagĩũkĩte andũ aya matũire magarũragania, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda, magarũranagia maũndũ kũndũ guothe kũrĩa gũtũragwo nĩ andũ. Irauga atĩrĩrĩ, that was Act, just allow me to look for Act nigetha oigue that other version. Acts, where is it? Acts, hina huko mbere. Acts, that is 17 verse 6. Ndenda oigue ũrĩa irauga, this version ĩno ndĩ nayo, this is ĩno nĩ kĩrĩa King James version. Irauga atĩrĩrĩ, verse 6, 17 verse 6, irauga atĩrĩrĩ, and when they could not find them, they dragged Jason
and some of the brothers before the city authorities shouting, these men who have turned the world upside down have come here as well. Those men who are turning the world upside down ni andu aria mahunjagia na apostles aria mari atene na ni marutire wira mwega muno nigetha nie nawe tuoneke. How I wish each one of us no erwo cigota icio wira uria uraruta uricognize na wirwo cigota icio ati andu aria mara turn the world upside down are here with us, that we can turn this world upside down. Now I want to give you a story. Time is not on our side, but I want to be very fast. Ni kuri kindu gitagwo njogu, like itagwo elephant. Nitumiui guku kwanyu no korwo ni mukuhiriirie kirima no mukorwo ringi ni mumiui. There is a story told about an elephant. Now elephant is a big treasure for this country. Na ni koragwo na nyamu cietagwo miguongo. Now ni kuri andu makoragwo mari thu ya elephant. Elephant uria ikaga ri, there are people who are called poachers. Poachers mathiaga kuhita elephants no tondu wa gitumi kimwe tu, ni tondu wa miguongo. Athi amiona na niguo iri treasure nene ya bururi uyu, because it answers a lot of interest. Ni tondu wa andu guka kumiona we kindu kiria akoragwo na bata nayo ona gicogu giki nene uguo amiuragaga nigetha oeke muguongo. No nayo thirikari niri bata muno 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 na njogu gukira muguongo tondu ni protectaga njogu yo muno. Mundu ucio woraga elephant metagwo poacher, athi anyitwo ri atoragwo ronjera. Uhoro wa magegania ni atiriri, thirikari ni tondu wa kiria miguongo yo yothe ri yukaga koya miguongo igathie kamecina tondu bata wao ni njogu. No bata wa poachers ni muguongo. Shaitani uguo niguo ekaga. Shaitani ena bata muno na ngoro yaku tondu nioi ni muoyo witeirwo. Ari na ariu aitha itu reke ndimwira kaundu kamwe ati cira wa shaitani ni mutwe ucio gutiri undu ungi mutigaru no waku nani eti mutwe. Ithuĩ twina chance ya gukagia na muoyo ucio wa tene na tene, and especially ithuĩ twitikitie Jesu Kristo. Shaitani ni aramenya ati we wina kindu kia bata muno na ndarenda gugathie mwaki-ini ari wika. Oro toguo thirikari yendete the elephant na ke poacher akenda the task, noguo shaitani atarie. Na Jesu ni agwetereire nake akwendete muno na nikio agiatumire athie mutharabai-ini. Reke ngurie kiuria, do you know your worth? Tondu poacher nioi muguongo ni uri mbeca, nayo thirikari nioi kiria irehagirwo ni njogu. The question is, nioi thogora waku weta mundu, nioi muoyo waku wina bata muno hari Jesu. Riu kindu kiria kia bata twagirirwo ni gwika na gutiri undu ungi watumire turehwo thi ino, tondu Jesu ni athire mutharabai-ini na agiita thakame aitire ni tondu waku nanie. Do you know your worth? Satan knows your value and would do anything to make sure that you perish. How I wish we would give some testimonies like this. Andu moke maheane testimony yaku ya gutarie tondu ucio. Now I want to summarize by saying this, that God restores gifts and resources to each person. Gutire mundu utari na kiheo giake. Difference ni ati urakihuthira atia. So according to abilities, let us use them for the purpose that God has called us, not being idlers. Ta mundu ucio aheirwo talent imwe agithia kimithika. What about our wealth? Use your wealth to advance God's kingdom. Tondu ikire ciake na gutire mundu uri wathikwo na mbeca. Use your wealth to advance the kingdom of God. We are not equal, but we are all capable. We are not equal, but all of us are capable. You can do what I cannot do. No way kiore ni itangihota gwika. Uri ucio ngi angika, ucio ngi ndangihota gwika. So we shall invest time, to invest energy,
to invest resources iria twĩ nacio that God has contributed to his kingdom, we shall not fear to invest. Ndugetigĩre ku invest, because this is godly. Investment is godly. We must use our God-given gifts, talent iria gũtigĩire. Make sure we use them correctly. I want to be very fast and I want to summarize. So, but before I summarize, the book of Samuel 15 verse 22, yugaga obedient is better than sacrifice. Na tondu tuli talent twĩ nacio, it is good we be obedient while we are using these talents. I want to tell you something that perhaps many of you have not known. Rĩrĩa gwatũmirwo athigani 12 bũrũri wa Canaan, othe ũrĩa monire it was correct. But there was a difference between the person who gave a hope and the person who did not give the others hope. Ngai akiuga ciana icio nĩ ikauma Misiri na ithiĩ Canaan, endaga all along mathiĩ makĩheagwo hope. No aya marĩ andũ 10, onakorwo nĩ kwarĩ acio metagwo giants, but they did not give the Israelites hope. Mamekĩrire guoya, tondũ rĩu waerwo atĩ kũndũ kũu kwĩna andũ maigana marimũ rĩ, ithe ndwakĩgĩa na guoya. Nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ mũgarũ ũrĩa Ngai augĩte? Ngai akiuga nĩ ekũmahe bũrũri ũcio rĩ, nĩ amenyaga mekuo, na nĩ amenyaga makinya kuo nĩ gũgakorwo na solution. The giants are there, but there must be solutions. So andũ aya mokire kũmaenderia guoya. No nake Caleb na Joshua magĩũka makĩmera tigai kũmaka. Don't worry. And by the way, they carried samples. Ithe matiakuire matunda marĩa marĩ kuo. Kũmahe hope atĩ onakorwo mekuo rĩ, we are more than conquerors. Let us soldier on. We are more than conquerors. Just a minute. So we need to be encouraged. Otoria Gayedaga, there was encouragement. The 10 did not give encouragement, but the 2 mari wira wao wari oko maguoyo hia, na nikio gwatũmire kũgĩe na thĩna ũcio wothe. Ciana cia Israeli makĩambĩrĩria kũrĩra, makĩambĩrĩria kuga atĩ ũratũtwara kũndũ gũtarĩ kwega, but it is because there are some people who never gave them encouragement. No nĩ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ by the end of it all, ciana ici no ciakinyire. That distance was a very short distance, o ũrĩa tũthomaga Bible. Maybe ũngĩgungu nĩ ũkuona it was around 400 kilometers from Egypt, or from Egypt to Canaan. It was about 400 kilometers. No nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ na andũ acio, nĩkĩo gĩatũmire o mwaka mathiaga kilomita 10. Gwĩciria nĩ ta kuma haha na Nyeri nĩ nginyu kilomita 10. I think it's a little bit more. Koguo matwarirwo kahoro ũguo, na kĩo gĩtũmi kĩa mathiĩ kahoro ũguo rĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ arakaririo nĩ andũ acio, na akiuga arĩa othe maumire bũrũri wa Misiri matigakinya Canaan, tondũ matiamwathĩkĩire. But by God's grace, nĩ andũ anini mũno makinyire kuo, o arĩa mekĩte kwenda kwa Mwathani. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ arotũrathima, na tũririkane atĩ twĩna wĩra wa kũruta ihinda rĩrĩ twĩ thĩ ĩno. Angĩkorwo wĩ muoyo na angĩkorwo wĩ na hinya waku, you have all the moral authority to go and do what Christ has told you to do. Odhie uka evangelize as if there is no tomorrow. And when you are doing your work, urute wĩra waku to gũtũra thĩ, no rĩrĩa ũrahunjia kiugo kĩa Ngai, ũhunjagie ta gũtarĩ rũciũ. Ngai aratwĩra tũmũtungate. So kiugo gĩakwa nĩ atĩ nĩ wega twĩhoke Mwathani, na nĩ wega talent iria tũhetwo tũci exploit. Nĩ wega ũgĩtwara ndũmĩrĩri, and especially rĩrĩa ũratwara ndũmĩrĩri. Yes, nĩ tũĩ in salvation kwĩna mĩambato na maikũrũko, no ona Jesũ nĩ akĩonire thayũ. But we have a promise from God atĩ hingo ciothe arĩa maĩhokete nĩ ndĩmanyitaga guoko. Kwoguo thabarĩ ĩno ndĩrĩ wika. You are not alone.
You have our Lord Jesus, you have God, you have the Holy Spirit who are beside you every other time. Ikinya ugikinyukia ikinya gwa ikinya hingo ciothe hena mwihoko, twina mwihoko tuli ithuothe. Na Ngai witũ amũrathime na akamwĩka wega hingo ciothe. Nĩ gũcokeirie mũtungatĩri ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya ga gũkorwo ndĩ haha. Ndĩrokĩte nĩ tondũ wa ndũgũ ici cia Gideons marutaga wĩra mũnene mũno, na nĩ tũraririe na tũrakena. Nĩ ũkuona ciana citũ rĩu ciena Bible, nĩ maheanĩte Bible kũndũ guothe. It is good you support them every other time, tondũ Jesũ witũ hakuhĩ gũcoka. Tũrerwo atĩrĩrĩ, science iria ciothe twerirwo rĩ gũtirĩ rĩu tũtonete. It is not a matter of when, it is a matter of time before Christ come back. Jesũ witũ amũrathime. Tũhoei. Jesũ mwega na mũtugi, Ngai witũ na mwathani witũ, nĩ twakũgoca na twagũcokeria ngatho tondũ ratũririkania atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana mwĩhoko. Yes, kwĩna maũndũ tũkũgerera maritũ, no nĩ ũratwĩra with a very firm affirmation atĩ you are backing us. The entire heaven is backing the Christians. We are so happy and humbled for that confirmation atĩ tũtirĩ aika. Maũndũ marĩa mothe tũraruta, wĩra ũrĩa tũhete mwathani mwega, ona ũtungata waku, the entire heaven is backing us. We want to worship you, we want to praise you. Thank you for the confirmation that you've given us, that every time we are going to evangelize, even when we get people who are so down, ours is to encourage them. If we get people who are unwell, if we can encourage them, that will add a day or 1 week or even a month or even a year. Our work is to encourage them. We want to worship you, we want to praise you, because you have said that you are with us, and we believe your word, because your word is yes and amen. We worship you and praise you. This is our humble prayer and a prayer of faith, and it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thengiũ mũno mũhunjia witũ. Nĩ ihinda rĩa kuoya mũhothi na ũkũhoerwo nĩ Elder Njaga. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo, arĩa mamanyitĩte umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, naiweka tumaini kwako Bwana. Uniachi, umeahidi ewe Bwana uniachi.
Ambali zake usiku, asubuhi karibu. Kuna dalili za kupambazuka. Kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, badali bado bali. Kweli kweli tutaona ufalme. Kweli kweli tutaona ufalme. Tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini wokovu karibu. Furahini wokovu karibu. Tumetazama ramani, kweli pwani si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahani imbeni nyimbo zenu. Furahani imbeni nyimbo zenu. Furahani imbeni nyimbo zenu. Bwana sifiwe.
arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ moke, arĩa marĩ na tithe moke nĩgetha tũhoyanĩrie hamwe. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, mũtatĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai tũhoye. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matuĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kiumia kĩu gĩthirĩte. Mawĩra-inĩ maitũ Ngai ithe witũ wa matuĩ nĩ tũkuonete, nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra mogwati-inĩ ma mĩthemba yothe Ngai witũ, ona arĩa mararwarĩte nĩ ũramahonirie Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ tũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa mothe mega ũtwĩkĩte. Rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gatagatĩ ga ũtonga ũrĩa ũtũhete Mwathani, nĩ twamũra imwe cio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twacirehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai, na nĩgetha ituĩke cia gũtungatĩra wĩra waku. Nĩ tũrakũhoya rĩu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ iria twaruta irĩ mĩhothi wĩtĩkĩre gũcitheria Ngai witũ, na nĩgetha irute o wĩra ũrĩa wagĩrĩire Ngai witũ wa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ kũrĩ ũhutĩtie Mwathani makarehe icunjĩ cia 10. Nĩ kũrĩ irĩkanĩro iria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũheanĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa magwethĩkĩra mũgambo waku na makauta icunjĩ cia 10, atĩ nĩ ũkamakũmĩra memenyi, nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ, ona nĩ ũkameka wega Ngai. Arĩa moka nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani kĩamũkĩre na ũcoke ũmakinyanĩrie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kĩĩranĩro kĩu. Nĩ twakũhoya Mwathani ũrore kũrĩa tũrutaga wĩra na ũteithio witũ. Ũkũrathime Ngai ithe witũ mwega. Arĩa marĩ a kwandĩkwo marathimĩre kwandĩkwo-inĩ kwao, arĩa marĩ a biacara ũtũrathimĩre biacara-inĩ citũ, arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ marĩ arĩmi onao marathimĩre ũrĩmi-inĩ wao. Nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai tũgwetereire atĩ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Wega Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai mũtoĩ Ngai witũ, Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. No tũthiĩte wega kũrĩkia service itũ tũkũina 166 iria njerũ, 128 iria ngũrũ. Rũgamei. Karumbeta gakahuhwo mũthenya ũcio, Jesũ agacoka gũkũthia tũtware igũrũ. Nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩkũngũĩra Jesũ. Tũgakena mũno ithuothe atĩ na Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesũ. Nĩgũkagĩa na kĩrĩro mũthenya ũcio, andũ ake ikũmi matigwo twambate igũrũ, makarĩra magirĩke mũthenya ũcio, macũthĩrĩirie rĩera-inĩ. Tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgakena mũno andũ arĩa atĩ na Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesũ. Tũgĩcemania na Jesũ nĩũgakorwo ho, rĩrĩa wacoka gũkũ thĩ ĩno nene wake, anogatigwo kĩrĩra mũthenya ũcio, andũ a Maathani mambata. Tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgĩkũngũĩra Jesũ, tũgakena mũno andũ arĩa atĩ na Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesũ.
gĩkeno kĩa ũhonokio wĩnakĩo rĩu nĩguo kahota kũgata kũgwake igũrũ nĩkuo gũkagocagĩrwo ihinda rĩu gũkĩinĩrwo mũhonokia tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgĩkũngũĩra Jesũ tũgakena mũno andũ arĩa twĩna Mwathani